Tugacokia ngatho niwe gukorwo twaranite na ithui ikinya gwa ikinya thiini wa baratha ya Kameme TV na twambe tutithie oro hanini ndereti itu iria iragithie na mbere thiini wa studio citu cia Kameme niguo ngorwo ngigutamburukiria maria matinda makihanika muthenya wa umuthi no reke twambe tumurike matemo ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu itambite gukuihurira maria twinamo. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme TV. Munini wa munene wa borithi Eliud Lagat kweyeheria kuma wafishini niguo kuhekanya uthuthuria uria urathie na mbere wigie gikuo kia Albert Ojwang uria wakwiriire thero-ini cia ceceni ya borithi ya Central. OCS wa ceceni ya Central Samson Talam guikara njera nginyanagia muthi wa gatatu kiumia giki indire igoti rigakinyaniria kana ni akahingirwo kwa ihinda ria thikũ 21 niguo thuthuria ukorwo warikirira. The surveillance system shall be in the custody of the officer commanding station, and the said officer shall be required to ensure that the system is always functioning. Na Minister ogiteri wa thiini Kipchumba Murkomen gutamburukia mogaruruku ceceni ciothe cia borithi 1209 umwe wa mogaruruku maya ari gwikirwo gwa kamera cia CCTV. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tugukorwo tugiteithania na Wamuyu wa Wahome mwathiriri witu na njira ya ciko. Twambiririe mohoro maitu hwaini uyu munini wa Inspector General wa borithi Eliud Kipkoech Lagat ni eyeheretie wabici-ini kwa ihinda niguo kuhekanya uthuthuria uria urathie na mbere ukonie gikuo kia Eliud Ojwang uria wakuire ari moko-ini ma maabitha borithi kana ni Albert Ojwang uria wakuire ari moko-ini ma maabitha borithi thutha wa guikio ngono agikuirwo gucabithia riboti citari na uma iria cia kuruhanagia Lagat na ciko cia ungumania. Thiini wa ndumiriri yake Lagat augite atacukite ikinya riri thutha wa gwicurania na kuona urito wa mateta ma Akenya megie uthuthuria uria urathie na mbere na gukorwo ugikuruhania wabici yake. Muthia mateta na inegene ria Akenya makienda munini wa inspector wa borithi Eliud Lagat kwamba kweyeheria wabici niguo kuhekanya uthuthuria wa gikuo kia Albert Ojwang ni maciarite matunda na o ni thutha wa Lagat kwanirira kwamba kweyeheria wabici kwa ihinda. Thiini wa ndumiriri yake Lagat uria urakuruhanio imwe kwa imwe na gikuo kia Ojwang atariirie ati akinyanirie itua riri thutha wa gwicokera kuria kuranite urito wa wabici yake oro hamwe na mateta ma muingi makonie uthuthuria uria urathie na mbere ukonie gikuo kia Ojwang. Ndumiriri-ini yake oho akiranira kunyitanira na honge cia uthuthuria na njira o yothe iria angibatarania niguo gukinyaniria uthuthuria uyu kuria ningi atumite ndumiriri ya mashaka ya kuri family ya Ojwang ni kurwo ni mwendwa wao. Ojwang aikirio ngono agikuirwo gucabithia nenda-ini riboti itari na uma iria cia kuruhanagia Lagat na ciiko cia ungumania. Gikuo giake thutha ucio gikiamburura urugari kuma kuri atongoria na muingi wa bururi na gucungiriria mururungano uria watabanirio ni mbeu njithi tauni-ini ya Nairobi kiumia kihituku. People who are hindering freedom of speech need to resign, need to be arraigned in court, and they need to be held fully accountable. Umwe wa maundu maria Lagat arekuirwo ni kuheana riboti ya maheni ikoni uria Ojwang oragirwo wa ica ikuhi guthingiriria eyeherie wabici ari uria wari mucirithania munene David Maraga. There is prima facie evidence that Mr. Eliud Lagat, directly or indirectly, by himself or through his accomplices, is implicated in the illegal arrest, torture, strangulation, and the eventual murder of Albert Ojwang. Yet, he is still in the office.
It is now a time to immediately arrest Mr. Langat and have him prosecuted. Age aria makuruhanitio na gikuo giki na guikio ngono ni afitha munene wa ceceni ya borithi ya Central OCS Samson Talam, Constable James Mkwana na andu age atatu aria mahingiritwo hamwe na Ojwang. Wanakuja Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadiro. Turio ciĩgiĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie Albert Ojwang, OCS wa ceceni ya borithi ya Central Samson Talam egũikara thero nginyanagia mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ rĩrĩa igoti rĩgatua kana nĩ ekũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 ta ũrĩa mwena wa thitango ũrenda ahingĩrwo mbere ya marĩkĩtie ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa wakuire ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ĩyo ya borithi. O nĩ thutha wa gũkinyio igoti-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ĩtarĩirie igoti ũrĩa Talam ethire andũ mathoge ũira wa CCTV nĩguo kũhithĩrĩra ũira Ojwang kana ũrĩa Ojwang oragirwo. Muthia munene wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi kuria Albert Ojwang erikanaga ahingĩrĩtwo mbere ya gũcoka kũragwo Samson Talam nĩ akinyire igoti-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ marĩ nangĩ magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Ojwang. Talam arerikana niwe wethire mabundi erĩa kamera cia CCTV nĩguo mathoge mitambo ya ceceni ĩyo nĩguo kũhithania wĩira wa bata ũrĩa ũngĩonanirie mũtigaire Ojwang rĩrĩa ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ĩyo. That the respondent, together with others who are not before court, hired a technician to interfere with the CCTV system at the Central Police Station in a bid to tamper and interfere with the subsequent investigations. Na kuona uthuthuria no ũrathiĩ na mbere mwena wa thitango nĩ ũrire igoti rĩathane Talam ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo ndagathoge uthuthuria kana kũguoyohia aira amwe arĩa matanyĩtwo kwandĩkithia wĩira wao na arĩa nĩ maabitha a borithi a gĩkĩro gĩa thĩ kũmũkĩra. Ona kũrĩ ũguo Talam kũgerera wakiri wake Danstan Omari nĩ areganire na ihoya rĩrĩa akiuga ndarĩ na ũhoti o wothe wa gũthoga kana kũguoyohia aira kuona nĩ arĩkĩtie kũrũgamio wĩra ta OCS wa Central. And so out of the 3 available options under Article 49(1)(g, we have come to court to seek detention continuing. And is ready, once the court agrees with his application for bail, not to set foot, not only in Central Police Station, but anywhere in Nairobi. Rĩu igoti nĩ rĩathanĩte ahingĩrwo thero nginyagia gatatũ ga kiumia gĩkĩ rĩrĩa rĩgatua kana nĩ ekũrekererio kana ahingĩrwo thikũ icio 21. Out of respect, I think the defense have treated this matter with some lack of seriousness, with a lot of respect. And that's why you hear questions like, release him on a bond of 7,000, release him on free bond. He is still a police officer, though on interdiction. He understands the weight of trying to get contact with the witnesses. He knows it. Hau kabere Talam marĩ na James Muhwana ũrĩa onake nĩ abitha wa borithi nĩ mandĩkithirie cira igoti-inĩ inene makĩenda rĩrũgamie thitango iria makũrĩire maitho makiuga mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo ya kĩwatho ya gũthuthuria gĩkuũ kĩa mũndũ angĩkuĩra thero ya borithi ndĩnathingatwo mbere ya maikĩtio ngono. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tũgĩtigana rĩu na riboti icio tũingĩre ciĩgiĩ mogarũrũku marĩa megũtabanio thĩinĩ wa ceceni cia borithi. Ceceni ciothe 1200 cia borithi guothe bũrũri-inĩ nĩ cikũgathĩkwo kamera cia CCTV nĩguo kũnyabara mĩhang'o ya oro mũthenya ceceni-inĩ icio o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri wa arĩa maikĩtio ngono. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ya Kipchumba Murkomen ya gũtambũrũkia
gũikũrũkia mogarũrũku maria ministry yake ĩgũtabania kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ceceni-inĩ ya borithi ya Central, gũkũ agĩtĩtĩrithia atĩ abithaa wothe wagararĩte watho hamwe na ihoto cia ũmũndũ nĩ egũkua mũrigo wake. Muthia munene wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi kuria Albert Ojwang erĩkanaga ahingĩrĩtwo mbere ya gũcoka. Tũgacũnga mũhera nĩ ũndũ wa thauti ĩyo na riboti ĩno ĩgiĩ mogarũrũku thĩinĩ wa ceceni ciothe cia borithi 1209 tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi rĩu ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩtambũrũkĩte kĩhĩri kĩa mogarũrũku ceceni-inĩ ciothe 1209 nĩguo kũnyabara mĩhang'o ya oro mũthenya ceceni-inĩ ici. Akĩaria na andĩki a mohoro, minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ahithũrĩte thĩinĩ wa mĩaka 2 ceceni ciothe nĩ ikũgathĩkwo kamera cia CCTV, akiuga ceceni iria cirĩ na kamera ici ti ministry ĩgathĩkĩte. It shall be mandatory to equip police stations with CCTV surveillance to enhance transparency and accountability. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. Ũndũ ũyũ ũgĩte thikũ nini thutha wa kamera cia CCTV ceceni-inĩ ya Central kũrĩa Ojwang ahingĩrĩtwo na gũcoka kũragwo kwĩrĩkana nĩ ciathũkangirio arĩ njĩra ya kũhitha wĩira wa ũrĩa gwathiaga na mbere. We'll be making proposals to Parliament to enact laws that criminalize tampering with CCTV cameras. The surveillance system shall be in the custody of the officer commanding station, and the said officer shall be required to ensure that the system is always functioning, and instances of fault, it shall be reported within 1 hour through the established chain of command. Na arĩta njĩra ya kũgitĩra gũcenjio kwa riboti iria ciandĩkithio ceceni-inĩ cia borithi, Murkomen oigĩte thĩinĩ wa mwaka ũmwe OB ĩrĩa ĩkoragwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. If we have a digitized OB, it will help us to make sure that any reported incident can be tamper-proof. It can also be tracked to ensure that whether or not someone wanted to interfere or change the position of a particular reporting that was made. Ciĩgiĩ ciĩko cia maabithaa a ũgitĩri gwĩkuruhania na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ na wĩkinaĩ, Murkomen oigĩte katiba ya bũrũri na mawatho marĩa marĩ kuo megũtigĩrĩra nĩ matacũkĩrio makinya ma watho. Not always the norm for the police that the police were held accountable for the actions in extrajudicial cases of police brutality. Ningĩ nĩ atambũrũkirie macira mamwe marĩa maabithaa a borithi makinyĩtio magoti-inĩ, akiuga ũndũ ũyũ ũgũthiĩ na mbere nginyagia ciĩko cia wĩkinaĩ rũhonge-inĩ rwa borithi cihuke. Post the 2010 constitution, we have had remarkable accountability framework that have led to the punishment of police officers, such as in William Kimani murder in 2016, where 3 police officers were convicted of death for the murder of human rights lawyer Willie Kimani, his client Josephat Mwendwa, and their driver Joseph Muiruri. Tiga ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ maabithaa a borithi, Murkomen nĩ orĩtie a Kenya gũtĩĩa watho na maabithaa a ũgitĩri, akiuga ciĩko cia gũtharĩkĩrwo kwa maabithaa aya nĩ ciongererekete na njĩra nene. Civilized people who are making a statement, not the ones who are burning vehicles, looting shops, attacking civilians, throwing stones at the police officer. In any civilized society in the world, anybody who invaded parliament would have been called a terrorist. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, Gĩtaũ wa Wanjikũ. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate kũgeria gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gatagatĩ ga thirikari nene na iria cia kaunti nĩ remirwo gũkinyanĩria ũiguano thutha wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ na kĩrĩa kiuma gĩa kerĩ gũthira na njĩra ya hinahi thutha wa mĩena yerĩ kũnyita mĩrũgamo ya ngũrani ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ. Mwena-inĩ wayo, mbunge ya bũrũri nĩ hinyĩrĩirie kaunti igaĩrwo mũigana wa ciringi birioni 409 rĩrĩ Senate rũgamĩire mũigana wa ciringi birioni 428. Mwaura Wagunya na riboti ĩno.
say something. Githagathago kiria kigumeire mutaratara wa ugai wa kigeni na gatagati ga thirikari nene na cia kaunti no githiite na mbere gatagati ka bunge ya bũrũri area ya Senate thutha wa kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno kwaga kũiguithaniria kigeni na kĩrĩa gĩbatiĩ kũgaĩrwo makaunti thĩinĩ wa mwaka ũkĩte wa kigeni wa 2025 na 2026. Bunge ya bũrũri ĩhinyĩrĩirie mũrũgamo wayo wa kwendekithia mũigana wa ciringi bilioni 409.5 igaĩrwo makaunti harĩ nyongerera ya ciringi bilioni 4.5 kuma kĩgĩna kĩrĩa mahĩtũkirie mũtaratara-inĩ wa watho wa ũgai wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ gĩa ciringi bilioni 405.1. The figure that we have is 409.5 billion. That is the final figure we have, and as you know, as Dr. Buni Alwali said, we are managing the pass, the overall pass. So we know what is feasible, what can work, what cannot work. That is where we are. The position of the Senate is 428 as it is, and the position of the National Assembly is 409.5. I would like us to close at that. Mwena-inĩ wayo bunge ya Senate ĩhinyĩrĩirie mũrũgamo wayo wa kwendekithia kaunti igaĩrwo ciringi bilioni 428 kĩgĩna kĩrĩa mehĩtĩte kwaga kũgũagũa rĩngĩ thutha wa gũkĩnyihia kuma kĩrĩa mahĩtũkĩtie watho-inĩ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 465. You are adding 0.5. I'm sure that can be improved. And I'm sure on our side we can improve. So I was just thinking, can we just say our figures and agree in terms of the way forward? What is your figure? What is our figure? So if we cannot climb anything significant from the 409 billion that Owen Bayer has proposed, why can't we perhaps come back on Wednesday when people have got better sugars? Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ maseneta nĩ mokĩrĩire bunge ya bũrũri makiuga ĩkoretwo ĩnyitĩtie mũrũgamo mũrũrũ wĩgiĩ mĩario ĩno. Makiuga o mahotete kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa mahĩtũkĩtie kũgaĩrwo makaunti na mũigana wa ciringi bilioni 37. Rĩrĩ bunge ya bũrũri yongereirio mũigana wa ciringi bilioni 4.5 harĩ kĩgĩna kĩrĩa mahĩtũkĩtie watho-inĩ wa ũgai wa kĩgĩna. Because I don't see how you can move from 465 all the way to 428, and then the response is 0.5 billion. I mean, like, that's not spirit of negotiation. But when we sat here, Honorable Bayer, in the spirit of negotiation, actually made an increment of 0.5. And we all agreed. Ndũgamano ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũhotomia ũkinyanĩria wa motungata matiganĩte ma mũingĩ thirikari-inĩ cia makaunti. Kuona kamĩtĩ ĩno yaga gũkinyanĩria ũiguano hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio mũthenya wa rũciũ ĩgacũngĩrĩria gũtharara kwa watho wa ũgai wa kĩgĩna ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge ici cierĩ. No gwĩcũngĩrĩrio gũcoka mbara nginyo na kũgeria kũhĩtũkia werũ. You can help us by, proposing a figure that would allow that going forward, there is no arrears that is kept. That every year, every month, senators, devolution will receive their fair share of resources. This can only happen if we are realistic in what we are passing. Maya mothe makĩhanĩka kaunti igĩthiĩ na mbere gũikara itekwamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene nĩ kwaga kwa watho ũrĩa wagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũhotoma kwa motungata ma mũingĩ makaunti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Tukĩingĩra riboti-inĩ ya mwanya mĩrũrũngano ya Gen Z ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ndionekanire tu barabara-inĩ no nginya nenda-inĩ cia mũingĩ. Mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z magĩtambia ndũmĩrĩri cia mĩrũrũngano ĩno o ndagĩka. Mũmbi wa Chege nĩ aramũrĩka ũrĩa mbeũ njĩthĩ mahũthĩrire thimũ ciao gũkinyia ndũmĩrĩri cia gũtetia thirikari na ũrĩa thirikari yageririe kũng'ethanĩra na ndũmĩrĩri ici. Tariki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku rika rĩa mbeũ njĩthĩ rĩa Gen Z tokumĩra maumĩrire tu kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ no nĩo mabangire makiuga mũingĩ wĩyumĩrie maya mothe magĩka kũgerera thimũ ciao.
nenda cia X, TikTok na Instagram ikihuthika gutambia hashtags iria ciarire agenda ya maundu maria mekwariririo, agenda ya Gen Z nene hindi iyo ari gutigirira a Kenya ni maregana na watho wa kigina wa mwaka wa 2024. Aria matongoragia mirurungano ino makihuthira nenda ici kuheana ndumiriri cia haria mirurungano ino ikambiriria, barabara iria ikagererwo na thutha wa gukinya arurungani aya makinyagia video cia imwe kwa imwe cia mirurungano iria ciatambire kuma kona imwe nginya iria ingi. Nona nenda ici ikihuthikaga gutambia ndumiriri cia mirurungano ino, thirikari yari maitho. Ikinya riao ria mbere ari kugiria gutambio kwa ndumiriri cia hashtags igithoga na umemerekia wa imwe kwa imwe nenda-ini ici na mitambo ya internet ikihingwo kwa ihinda. Na ona thutha wa mirurungano ino iria yatindikiririe President William Ruto gwika mogarũrũku ndudu-ini yake ya minister, ndereti no ciethire na mbere rurenda-ini rwa X. Thikũ nini thutha wa mirurungano ino, President Ruto agitindikiririo ria mbere kugia na gikaro na huthiri a rurenda ruru igiri-ini ria kumaiguithia mahorere. We are not happy. And of course, if these things are going to happen this way, then come 2027, we are going to come out in large numbers, Mr. President. We'll take votes and we'll take those people home, including you. If at all you are not going to fight for our own rights as your people in this nation. I agree that some of our officials are arrogant. Some of them, speak out of turn, and then some of them display, obnoxious opulence, if I may say that. Which does not just anger the public. Sometimes I call in some of those people and I give them a piece of my mind, because even Nyamu, I have had occasion to sit her down. Ni mirurungano yatigire andu makiria ma 60 makuite na tugikuhiriria mwaka umwe kuma hindi iyo, mbeu njithiri karia Gen Z ni mathiite na mbere kuonania ucamba wao, matharaita mao manene hari kuhinyiriria mwathanire mwagiriru ari nenda cia kiriu. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Ni ngatho muno makiria Mubi Wachege ni undu wa riboti iyo igie mirurungano ya Gen Z, na ni turi kurehagira riboti ici nginyagia kiumia giki giothe niguo tukiririkane maria makihanikire mwaka muhituku. Aya, mihango ya ukui ni thararire thitĩnji-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga kurumirira ngucanio gatagati ka matatu cia Sacco ya Kukena na ngari nini muthemba wa Sienta na Probox. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa Sacco ya Kukena John Maina Nyaga, ngari ici nini cingĩrĩte hakuhĩ na kĩharo-inĩ kĩrĩa makuagĩra mũgarũ na watho ona thengia wao gukorwo makĩrĩhĩra mbeca nyingĩ kũrĩ thirikari ya kaunti. No mwena-inĩ wao ene ngari nini maugĩte marĩ na marũa ma gũkuĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti. Thitĩnji-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtirĩ ngari gũkuagia kĩharo-inĩ gĩkĩ, kuona ngari cia matatũ cia Sacco ya Kukena nĩ ikũhingĩte kĩharo gĩkĩ kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ kao na ngari nini mũthemba wa Sienta na Probox. Kuringana na muikari gĩtĩ wa Sacco ya Kukena John Nyaga Maina, ngari ici nini cingĩrĩte hakuhĩ na kĩharo-inĩ kĩrĩa makuagĩra, akiuga nĩ iramathũkĩria wĩra. Ngari ici nini cia muthemba wa Probox na Sientas nĩ ciokire gũkũ na ciagĩa na stage. Mũndũ ũcio aramerio moka gũkũ nĩ turenda kũmenya nũ, tondu ngari icio ingĩtĩkĩrua gũka gũkũ na iyo ciokire itabangi gutena mupangirio wa ithuĩ ũrĩa tũratũrutaga wĩra, tukona andu nĩ moka gũkũ stage na mambire kũruta wĩra, tukarigwo atĩrĩrĩ kurakinyire kũratuĩka andu acio mangari nĩ megũka na mambire kũruta wĩra ta matatũ gũkũ na makaigĩrĩra kĩbao magakorwo mena roots.
Maina ugite makoretwo makirira mbeca nyingi kuri thirikari ya county hamwe na marua ma NTSA no matikoretwo makirumbuyo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Fair competition yengiuka nitakuga ngari twikirite speed governor na tukariba magoti manene muno kwa thirikari tugaciikira RSL ira itagwa TLB nitakuga riwira witu no rugamire ni undu ngario itina speed governor. Nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga makiuga ndĩkoretwo ĩgĩthingatithia kĩhoto kuona ona maheana mateta mao matikoretwo makĩiguĩka. Na andũ a county government nĩmo maratũruithania especially transport waziri wa transport yetwa Bwana Migwe tondu twanamwira twanathi complain gwake na guti undu wekaga na timu yake na enforcement team nayo ego ground wira no kuoya guti kindu na kimu matuteithagie nakio ni bara bothe ngari cirathia makoya kanyamu. Na mwenene wa wene ngari nini maugite ni mahingĩtie mawatho mothe ma gũkorwo barabara-inĩ na makaheo rũtha rwa gũkuĩra nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Tutino ka stage kora makuagira tuthire kora twabeirwo ni kanjo tondu tondio picking bay ito na dropping bay andu aya ngari nene ri rutire tuturite tuthiete marokire muthenya ungi na ngari ciao maroka marigira rubao rwa kibao mena mentality ya kuingata ithuĩ andũ ngari nini. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere ngari ici iragucanĩria kĩharo gĩa gũkuĩra kuona no mĩeri mĩnini kuma ndũgamano ta ĩno yatuithanio mwena wa Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Atho muno makiria Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ mbere ya tũrũgĩte tũthiĩte thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩngĩ kĩa baratha ya Kameme ndereti ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. Reke twambe tũikĩrie oro hanini na tũgĩcokereria tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Wow.